Ngakunyita ũgeni o rĩngĩ. Rĩu tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mohoro-inĩ. Seneta Mũthuki wa kĩama kĩa UDA Gloria Oromba auma mbere ya kamĩtĩ ya gũthingatithia mĩtugo kĩama-inĩ gĩkĩ, agĩcukĩrwo kwagarara mawatho ma kĩama na kwaga wĩhokeku. Gloria arakuruhanio na kwĩgiritania na ciama ingĩ, makĩria igongona-inĩ rĩa Matiang'i akĩamũkĩrwo nĩ mũgagaca wa andũ, mũndũ ũrĩa wahanĩkire mwena wa Kisii tarĩki 2 mweri-inĩ ũyũ. Kamĩtĩ ĩno yugĩte mĩario yake na kwĩhotha gwake gwĩkinyia magongona-inĩ matiganĩte nĩ kwaga wĩhokeku na kĩama. No mwena-inĩ wake Oromba augĩte mĩri yake kĩama-inĩ kĩa UDA ndĩngĩenyenyeka. Amwe nĩ mũrũmĩrĩri na mũtongoria woma kĩama-inĩ gĩkĩ. Oho no aigĩte igoti nĩ nĩrĩrũgamĩtie mĩhang'o yake ya kũhũngwo mahũri, mahũri gũcokia ciũria kamĩtĩ-inĩ ĩno, akiuga ũyũ nĩ cira ũgũtuithĩrio igoti-inĩ, amu arekwĩra hena mũndũ wa nja ũrageria kũmweheria kĩama-inĩ kĩu. And as you can see, now we have been sent to the High Court so that they can hear the matter. And if in any way, and I say this to my party members and my colleagues, if in any way I offended my party members in UDA by going for a homecoming of Dr. Fred Matiang'i, I want to apologize to them. But I also want to ask them, am I now going to stop going for social events because I'm a member of United Democratic Alliance? I can't. That is not politics. We must defend our party as UDA. And if we see someone from another party coming in to bring elements of corruption within our programs, we as party members have to remain loyal and stand with the party and say, hey, can somebody investigate Alfred Mutua and what is happening there? And that is what we are saying. So if anything, I should be rewarded for protecting my party from rogue agents who are not even in this. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara nĩekĩrĩire nganja mbeca iria ikoretwo ikĩheanwo nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki kũrĩ ikundi cia mũingĩ matũũra-inĩ, akiuga mbeca icio nĩ cia kũhaka mũingĩ na nĩguo ũcoke mwena wa thirikari na ũmĩnyite guoko. Mĩario ya mũmbunge ũyũ yũkĩte thikũ nini tu thutha wa mũnini wa President na gavana gũtongoria ateti kũheana makĩria ma ciringi mirioni 10 kũrĩ ikundi ici taũni-inĩ ya Naivasha. Mwandĩki witũ wa mohoro Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩwe ũrĩ na riboti makĩria. Tayari nafasi hii basi nitampatia Reverend S. Thikũ igĩrĩ thutha wa mũnini wa President na gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika gũtongoria ateti kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũheana makĩria ma mirioni 10 kũrĩ ikundi cia andũ ethĩ na atumia gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Jane Kihara na ũrĩa ũtekinyirie igongona-inĩ rĩu nĩekĩrĩire nganja kĩhumo kĩa mbeca ici iria ikoretwo ikĩheo mũingĩ ũrĩa wĩna ikundi matũũra-inĩ. Na ndũngĩteithia andũ na kũmahe handout ta rĩu gũkũ Deputy President wa Ruto, tondũ ũcio tiwe twagĩthurĩte, araheire andũ ciringi 500, gĩkundi kĩa andũ 100 makaheo 100,000, na ũkera andũ atĩ nĩ wa ma empower, nĩ kũhunjia thĩna na kũnyagia thĩna tondũ gũtirĩ ũndũ mweka. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba ya obici cia cukuru wa Naivasha Highway, Kihara augĩte mbeca icio cionereirio ikundi cia icigo cia gatagatĩ wa bũrũri kũrĩa augĩte marona ta ciorotithĩtio kuororoia ngoro cia mũikari wa kĩrĩma ende thirikari thutha wa gũkorwo ĩtũngĩtie ũregani mũnene. Kĩu nĩ kĩũndũ kĩrarehwo region itũ, tũgũthiĩ tũkĩmeraga nere region ya kĩrĩma nĩkĩ, tondũ andũ arĩa mahagũrire Gachagua nĩ maremirwo nĩ gũcoka ground kana constituency, rĩu maregwatia mathiĩ gũteithia andũ, na ndũngĩteithia andũ na kũmahe handout. Ndereti-inĩ ya kĩgĩna kĩa NGCDF ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, aciari no marathiĩ na mbere na kũnyita mbaru gũkorwo ho gwa kĩgĩna gĩkĩ, makiuga nĩ gĩkoretwo na umithio kũrĩ mũingĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra iria irakinyanĩrio gũkĩhĩtũkĩra. CDF ĩno nĩ ĩhotete gũteithia ciana nyingĩ mũno thĩinĩ wa thukuru ĩno, makahota kũrĩhĩra ciana nyingĩ, angĩ ona matiarĩ na mbeca cia kũingĩra thukuru, na CDF nĩ ĩteithĩtie mũno makĩingĩra. Twathiĩ kwĩ mheshimiwa agĩtwĩra rĩrai ciana icio, arĩa othe mena ciana ciũke thukuru. CDF nĩ ĩteithĩtie mũno Naivasha ĩno na haya macukuru, nĩ gũkorwo nĩ makĩire macukuru irathi, magaciakĩra block, administration block, magacoka magaka lab, generally go support education gĩthomo gũkũ gwitũ Naivasha. Ũguo tũrĩ andũ akenu mũno nĩ ũrĩa ũmũthĩ twahota kuona wĩra ũrĩa mbeca cia CDF cikoretwo cigĩka sub county ĩno itũ. Ingiuga andũ arĩa marona ta CDF ĩtarateithia Magĩrĩirwo nĩ moke Naivasha meyonere macukuru. Nyũmba ĩno mũmbunge ũyũ ahingũrĩte yakĩtwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF kĩa Naivasha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Nĩ ngatho Ann nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, ambunge a kaunti ya Murang'a arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ manyũrũrĩtie kĩama kĩerũ kĩa Rigathĩ Gachagua, makiuga mũtongoria akũrĩkanaga na wĩra na ciĩko ĩndĩ ti kĩama. Ambunge Betty Maina, Mary wa Maua na Sabina Chege marĩtie ũũ me mwena wa Makuyu igongona-inĩ rĩa gũteithĩrĩria ikundi cia atumia na andũ ethĩ, kũrĩa ningĩ manyitĩte ũgeni icera rĩa mũnini wa President Kithure Kindiki ũrĩa ũrĩ mwena ũcio wa Murang'a mũthenya wa ũmũthĩ. Joseph Wachira nĩwe wĩna ici makĩria. Matongoretio nĩ mũmbunge mũtumia ũrĩa ũrũgamĩrĩire kaunti ya Murang'a nĩwe Betty Maina. Atongoria aya maugĩte kĩama gĩtirĩ na uge mũnene guoka nĩ ithurano cia mwaka wa 2027, ĩndĩ mũingĩ ũkarora wĩigĩrĩrĩki wa atongoria harĩ ũruti wĩra. Reke ndĩmwĩre tondũ ta rĩu ndĩraigua andũ nĩ ciama marathondeka. Wĩra nĩ ũrutwo, ti ciama tũrarora. He kĩama gĩkwandĩkĩire mwana, he kĩama gĩũkaga haha gĩkamũrehera kĩndũ. Athiti atongoria mokaga haha, nĩ tũrorage atongoria na ciĩko ciao. Rũciũ kwĩna gĩthurano ĩ mwaka ũyũ ũngĩ nĩ nginya 2020 ndĩ wa Jubilee, aya nĩ a UDA na twĩ haha tũkĩmũrutĩra wĩra hamwe. Nĩguo tugo kwagĩrĩire. Maugĩte gĩkĩ ti kĩama kĩa mbere kũrugũrio nĩ mũtongoria umĩte gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ũcio akĩrĩ ũndũ mũnene. Ithe gũkũ to tũrĩ na DP ĩrĩa yarĩ ya Kĩbakĩ, githĩ to tũrĩ TSP ya Kĩonjũrĩ, na githĩ to tũrĩ na Fodasiri na iria ingĩ, githĩ to cia andũ a gũkũ gwitũ, na Jubilee githĩ ndĩrĩ o kuo? Kaĩ maitũ karĩ waku no igua ta igua guoya, githĩ ndatwĩra arĩ wa Jubilee? Ti ciama cirutaga wĩra. Matũũra maingĩ kũrĩ na tabarĩra ciratwarithio na mbere makĩũria mũingĩ gũkũ Murang'a kũnyita thirikari mbaru. Tũgũthiĩ na mbere na kũnyitĩra Kasongo mena mũnini wake na tũtige kũhĩngĩcwo gũkũ. Maũndũ manyu marĩa matekĩtwo na marĩa mahingĩtie rĩ, no mũhote gweterera atĩ thirikari iria cigoka mĩaka ĩrĩa mũtoĩ nĩ ĩrĩkũ atĩ makamũhingĩria. Tukĩrĩ o hĩndĩ twakĩrakarĩte kiasi, no tũgũtũra marakara-inĩ, tũgũtinda marakara-inĩ no ũtarĩ we ũkoragwo iwe igana kwa igana. Marĩtie maya marĩ mwena wa Makuyu Murang'a hĩndĩ ya igongona rĩa GAF rĩa kũheana mbeca cia ikundi, kũhe akũrũmĩrĩri ngĩti hamwe na irio. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na rĩu tũkĩhũgũkĩra gĩthomo, amemba atano a kanjũ nene ya ũramati wa University ya Nairobi nĩ maikĩtio ngono nĩ komishoni ya gũthingatithia mĩtugo na kũhĩtana na ungumania EACC. Atano acio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo Professor Amukoa Anangwe ũrĩa ũnyitirwo kaunti-inĩ ya Kisumu, Ahmed Sheikh Abdullahi, Karen Kerubo Owenga, Joel Kamau Kibe na Darius Mogaka Ogutu. Atano aya maikĩtio ngono nĩ tondũ wa kũhũthĩra iturwa ciao ũru na kũhe mwĩkũĩrwo Daniel Brian Ouma Okeo wĩra mũgarũ na watho na gũteanĩria itua rĩa igoti hamwe na ũrĩa kana ũrĩa warĩ Vice Chancellor Professor Stephen Kiama ũrĩa wathanire Brian Ouma atigithio wĩra ta abithaa mũnene wa mĩbango. EACC yugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 10 Brian Ouma amũkĩrĩte mũcara wa mirioni 32 kuma University-inĩ ya Nairobi. Iturwa-inĩ inya iria atungatĩte ona atakinyĩirie ikĩro. EACC yugĩte Brian aheirwo wĩra akĩhũthĩra maratathi ma degree ya Mathara kuma nja ya bũrũri na akoretwo akĩhaicio ngathĩ university-inĩ ĩno ya Nairobi. Tũgĩthiĩ na mbere, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 900, mbeca iria cigũkorwo ikĩhũthĩka harĩ ũgũri wa njanjo cia BCG na polio na iria ikoretwo ithirĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Duale augĩte ũũ arĩ icera-inĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU, ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena ũcio Moses Ngige aratarĩria. Kũrũmĩrĩra wagagu wa wagi wa njanjo gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale augĩte bũrũri nĩ ũrĩkĩtie kũgũra njanjo cia polio na BCG na iria cigũkorwo cigĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ ka mweri ũkĩte. The only two vaccines that I have a problem with is BCG and polio. We have paid, we are working with UNICEF. We still have some stock, but a stock that will cover for us for another 8 months will arrive on the 15th of June. We have over 30 young children in our country who are not going to hospital to access the required vaccines. And I have taken that initiative myself with the county governments and governors. We will look for those children. All our children must be vaccinated. That is the commitment I want to make to the people of Kenya. Na kũrũmĩrĩra kũrengwo kwa bajeti ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, Duale augĩte nĩ marambĩka mĩario na ministry ya kĩgĩna nĩgetha gũtigĩrĩra motungata ma bata matigatharario nĩ wagi wa mbeca. But these cuts are what we are negotiating with the National Treasury, and I'm sure when the minister reads the budget on the 12th of June, you will see the numbers. Critical services within our health sector will be funded. Minister ũyũ acerete thibitarĩ-inĩ ũyũ wa KU thutha waguo gũthĩnja na gũcenjia arwaru erĩ higo kwa rita rĩa mbere. We are going to hand over certificates of recognition to our nurses. Our nurses who had participated in the first kidney transplant in this hospital. It is the Nurses Week. We appreciate all our nurses, but today we are giving a special recognition to our nurses that participated in the first kidney transplant. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV thibitarĩ-inĩ wa KU, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Onjoria ndũnyũ-inĩ ya soko mjingarari marakaya nĩ kwagagio nĩ aici arĩa maraiya mĩrigo yao mĩarĩro-inĩ ũtukũ na gũcũngĩrĩria arĩa maiyĩtwo kũhinga biacara ciao. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria, marauga ũici ũyũ wĩhĩrĩirie kuma rĩrĩa itawa rĩa kũmũrĩka ndũnyũ ĩno ũtukũ rĩahorire, ona gũtuĩka thirikari ya kaũntĩ ĩyo ndĩrĩ yacokia ũtheri ndũnyũ-inĩ ĩno hamwe na kwaga arangĩri mathaa-inĩ ma ũtukũ. Muthenya mĩhang'o ndũnyũ-inĩ ya soko mjingarari no ta mũtugo, onjoria makĩendia na kũgũrĩrwo indo ciao nĩ ehĩtũkĩri hamwe na gũbokera irio iria ciumaga gũkũ na gũtwarwo kwendio ndũnyũ-inĩ ingĩ kaũntĩ-inĩ ingĩ bũrũri-inĩ. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũno mũnene nĩ kũiywo, tondũ ũngĩcũthĩrĩria thoko ĩno itũ nĩ ũkuona tũhumbagĩra tũirio twitũ gũkũ na mĩnyore. Rĩu rĩrĩa twarĩkia gũtũhumbĩra twainũka, nĩ haragia na andũ angĩ magoka magagĩtũhumbũrĩria magagĩkua. Rĩu niĩ tani ndakora twaruta tũtũ twakwa tuothe nĩ tũkue, ngaga kĩndũ ningĩ kĩrĩa na ndakwa kana ingĩhe twana twakwa. Ũici wa indo gũkũ ũtukũ, tondũ rĩrĩa mũndũ okire oya brokoli ta ĩno yakwa na nĩyo tegemeo ya gwakwa, ngakorwo ngĩhinyĩrĩrĩka. Hĩndĩ ya wĩhũge ĩraingĩra o rĩrĩ kũragĩa mairia na onjoria makanjĩrĩria mĩhang'o ya gũcaria gwa kũhingĩra na kũhithia mĩrigo yao ĩrĩa yatigara mũthenya thutha wa thũgũrĩ yao nĩ gwĩtigĩra aici arĩa mongererekete kuma rĩrĩa tawa wa kũmũrĩka ũtukũ wahorire. Twĩnaguo gũkũ rĩ nĩ insecurity, tondũ nĩ tũrĩiywo irio mũno gũkũ, ũgakora nĩ ũrathiĩte ũkamatha mũthenya ũyũ ũngĩ ũgĩũka rĩ ndũrĩ kĩndũ nĩ marakuire. Tau harĩa he mũtumia wĩ harĩa akorire gwake kũiyĩtwo kila kitu. Mũtumia ũngĩ nake haha akĩamba akĩiywo rĩa mbere, akĩiywo ndebe 3 cia waru. Rĩrĩ rĩngĩ maracokire maramũkuire ndebe 7. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, tondũ borithi ĩ haha tũrĩ rĩ, nĩkĩ matatũcugurikiagĩra? Aici aya mamagagĩtie ũndũ rĩu onjoria amwe nĩ mahingĩte mĩarĩro yao kuona ona thengia wa ceceni ya borithi gũkorwo ĩrĩ handũ ha gũikia ihiga, aingĩ marokĩra na gũkora mĩrigo yao ĩiyĩtwo. Nĩ tũripotaga harĩa borithi, no borithi gũtirĩ makinya moyaga. No ta rĩu ndĩna ũmbi ta 3 nyũmba, tondũ thiaga ngariboti ngauga ĩ hĩndĩ mũiye, na magoka na makarora nĩkĩ njiyĩtwo, magacoka magakua indo icio magatwara harĩa. No gũtirĩ ikinya rĩoyekaga ona rĩmwe. Rĩ kwagĩkinyĩrĩra ĩhĩ niĩ nĩ ngũiga kĩndũ gĩakwa haha no handũ handeithĩke nakĩo nĩ ũngĩ ũranyuma na thutha agoka agabora rĩ, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũngĩrutĩka. Rĩu marenda thirikari ya kaunti ya Kiambu kũgwatia tawa ũrĩa wahorire na gũcokia ũtheri ũtukũ ndũnyũ-inĩ ĩno. Kĩrĩa gĩtawa ta gĩkĩ gĩ Nyandarũa, matwĩkĩrĩre gĩkĩ Kiambu kaira thoko ĩgũthondekwo na no twĩhoe tũheo tũnyũmba kaira thoko tũkũmĩingĩra. Oho nĩ marenda borithi kuongerera mĩriũngo ũtukũ nĩguo kũmahe ũgitĩri. Na rĩrĩa maiguire itua rĩrĩa tũtuĩte rĩ, magĩtwĩra tũkorwo na mũcemanio harĩa kĩharo, na twathire tũkĩdiscuss ũrĩa twadiscussire na maumĩrĩra ma ũndũ ũcio rĩ tũkĩmona. No twarĩkia mũcemanio mũthenya oro ũcio rĩ, hwaĩ-inĩ ũcio no kwairwo gũgĩtuo thitoo na andũ na mũtumia ũngĩ akĩiywo waru na haha na ũngĩ bado waitaga marenge makĩiywo mũthenya ũcio. Nĩ maroria thoko ĩrĩa ĩrakwo kũrĩkio na ihenya nĩguo matonye thĩiniĩ na mĩrigo yao kũrara ĩrĩ mĩrangĩre nĩguo mathũkũme na mahote kuonjoria matarĩ na guoya. Tondũ ĩngĩrĩka hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ maũndũ no magĩthiaga na mbere. Ũguo na hau no tuge ona no tũkenete nĩ ũndũ wa thoko itũ gwĩka atĩ gwakĩrwo harĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma soko Mjinga Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ gũtumũkĩte gĩcanjama thukuru-inĩ wa Garden of Hope mwena wa Ngũng'ũ rĩrĩa maabitha kuma kũrĩ ministry ya gĩthomo megwĩkinyĩtie marĩ na itanya rĩa kũrekereria ndũmĩrĩri ya kũhingwo gwa thukuru ũyũ. Ĩndĩ kũringana na arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ gũtirĩ notithi o yothe mahetwo yegemainie na watho ũcio wa gũkorwo ĩkĩhingwo. Mwandĩki witũ mwena ũcio wa Cuka wa Kĩari arĩ na ũhoro makĩria. Nĩ gũtumũkĩte ngarari na njikanĩrio ya mĩario thukuru-inĩ wa mũthingi wa Garden of Hope Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo gatagatĩ-inĩ ka maobitha kuma kũrĩ rũhonge rwa gĩthomo, arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ hamwe na aciari a gĩcagi. Kwa hivyo tuelezwe pia imefikia aji ndio ikakuja kufungwa. Haya, wacha niongee. Wacha niongee kwa sababu wacha niongee. Ũũ nĩ thutha wa mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwanĩrĩra kũhingwo gwa thukuru ũyũ na kũringana nake akĩaria na aciari atarĩirie nĩ watho umĩte kũrĩ anene ake. Tukigundua mtoto hako safe, tunamchukua tunampeleka pahali ambapo ana amani, na ndio tumekuja leo kufanya kuhakikisha watoto wetu wanaendelea kusoma bila kubishana. Ĩndĩ gacagaca-inĩ ĩno kiumia-inĩ o gĩkĩ arutwo 33 na arĩa mararĩhagĩrwo gĩthomo thukuru-inĩ ũyũ nĩ andũ a wendi mwega rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa thukuru nĩ mathamĩtio gũkũ. Ndeto ĩrĩa aciari matarĩirie matinamenyithio kana kũheo notithi o yothe na nginyagia rĩu matirĩ na ũtheri wa kũrĩa ciana ciao irĩ. Sijui watoto wangu sijui kwa wapi saa hii. Mimi mnajua tu hapa Garden. Sijui njia nyingine mnafuatilia watoto. Sijalala siku 4. Kulilia tu. Kwa hiyo watoto walitoka magadi saa 7 ya usiku walifika hapa kufuatilia watoto wangu na sijaona na mkono na macho. Na ciana icio citũ moete matũcokerie ciana citũ gũtirĩ bata wa kuoya ciana citũ nĩ noga itũ niĩ ndĩ na ciana cia ciana ciakwa mũndũ angĩoya atĩa ciana ciakwa. Tirĩ mũndũ ũrateithia rĩu me moko-inĩ mao, rĩu me moko-inĩ mao ndagĩka ĩno matirĩ kũrĩ aciari matirĩ kũrĩ ũrĩa mareheire no nake ndoĩ egũcoka eke atĩa. Matarĩirie thukuru ũyũ ũkoretwo ũrĩ wa ũteithio kũrĩ o kuona gĩcagi-inĩ gĩkĩ gũtirĩ na thukuru ũngĩ wĩ hakuhĩ na ũguo makĩũria ngarari cia ũrũgamĩrĩri wa thukuru maituithanie mategũkuruhania ciana. Niwaambie hivi tafadhalini, hii ni shule ya community, si ya mtu binafsi, nisaidie watoto wetu. Na waomba hivi nikiwa nimejinyenyekea mbele zenyu tafadhalini, kando na pesa na nini na nini, tafadhalini wacheni tusimame na huyu mama. Tutoto tudogo namna hii tunakuja hapa sasa kutoka gĩcagi kwenda mpaka township, wataweza hiyo watoto? Kũringana na wakiri wa mwena wa thukuru cira wĩgiĩ ndũgamano ĩno ũrĩ o igoti-inĩ na ũguo akĩũria ministry ya gĩthomo kũrũmĩrĩra makinya marĩa mabatiĩ ma kĩwatho. Ministry of Foreign Affairs, Honorable Musalia Mudavadi, if you can listen to me, we want feedback from your office. Yes. The office of the Ministry of Education, we want to know what is your involvement in the closure of this institution. Kũratuĩka ndũgamano ĩno yothe ĩcũngĩrĩirio nĩ ngarari gatagatĩ-inĩ ka ũrũgamĩrĩri wa thukuru na cira wa mũgũnda wa thukuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Atongoria a ndundu ndũgĩru ya athuri a kĩama kĩama nĩmanĩrĩire kwanjĩrĩria kwa mũbango wa irua rĩa mwaka wa 2025 magĩtanya namba ya ihĩ iria cikwanjĩrĩria kũharĩrĩrio kũrua nĩ kuongerereka kuona mwaka mũhĩtũku nĩ kwagĩire na njatũkano ya ũtongoria wa athuri amwe makĩhinga irua kumana na gũtwarithania na mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. Noguo aciari aingĩ marerĩkana matiatwarire ciana ciao ikarue. Tugi wa Ngai ũrogĩa na gĩtho na irua rĩa ciana citũ thai thathaiya Ngai thai. Ndundu ndũgĩru ya athuri atongoria a kĩama kĩama bũrũri-inĩ arĩa nĩ maturanguru, athamaki, atonyi na ngamini nĩ manĩrĩire kwanjĩrĩrio kwa meharĩrĩria ma irua rĩa mwaka ũyũ. Na nĩkĩo twauga twanĩrĩre tuge aciari meharĩrie rĩu kũruithia ciana citũ cia ihĩĩ, athuri a kĩama arĩa me matĩri othe meharĩrie na arĩa mateharĩirie methugunde ciana citũ nĩ igũka nyingĩ mũno mwaka ũyũ nĩgetha meharĩrie kũrua Dithemba. Kwoguo ciama ciothe na kamĩtĩ ciothe cia marua ciambĩrĩrie mĩbango rĩu. Kũringana na mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa magongona ma irua bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ, nĩanĩrĩire namba ya ihĩĩ iria iraharĩrĩrio kũrua nĩ ĩkuongerereka gũkũ magĩkuruhania nginyagia Agĩkũyũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja na arĩa mahingũrĩirwo matĩri mao kũruithĩria kũrĩa maikaraga. Thai thathaiya Ngai thai. Already nĩ tũĩ gũtirĩ ciana ikũrua cia grade 8 iria i grade 8. Twauga ciana iria ciothe ici grade 9 nĩcio ikũrua nĩgetha magĩthiĩ 10 mathiĩ thĩinĩ wa high school. Na gũtirĩ ũndũ tũgũcenjia mĩtugo ũrĩa ciana citũ irarutagwo noguo igũthiĩ na mbere kũrutwo nĩgetha magĩe na mĩtugo mĩega. Kĩrĩ ũguo ndundu ĩno ya athuri nĩ marahoya thirikari cia kaunti kũrĩa magongona maya matabanagĩrio rũrĩrĩ-inĩ rwa Agĩkũyũ metĩkĩre kũmanyitĩrĩra nĩguo ciana cia aciari arĩa matehotete itigatigwo na thutha. Nĩ ihinda rĩega tondũ tũyakinya Dicemba kana mweri-inĩ wa ĩnana mena kahinda kega ga gũthiĩ maikaranie na atongoria a kaunti na ngabana kana ona seneta na nĩguo mahoe gĩtuĩku nĩ ũndũ wa ciana icio tondũ ciana ingĩ nĩ ithiaga kũruĩra kũrĩa gũtagĩ kana ikaruĩra gĩcagi. Athuri aya oho nĩ morĩtie thirikari kũgaĩra gĩthomo kĩgĩna kĩiganu nĩguo kũgacĩrithia mũbango wa gĩthomo na nĩguo arutwo matigate ikinya rĩrĩ maraharĩrĩrio kũingĩra ngirĩndi ya 10 mwaka ũkĩte. Kũrora ciana kũrĩa megũkorwo mathurĩte thĩinĩ wa choices iria mekwenda thĩinĩ wa secondary marorwo na njĩra njega na nĩguo wendi wao ũkinyanĩre. Nĩ tondũ rĩrĩa mwana angĩkorwo athurĩte kũndũ acoka arege kuoywo kuo nĩ akoragwo akĩmaka kana agatuĩka disappointed ona kũrĩa angĩtwarwo thutha-inĩ ndangĩhota gwĩka mathomo wega. Koguo tũkahoya nĩ tondũ nĩ mena kahinda kega ga kũharĩria mũbango ũcio maũharĩrie wega na nĩguo ciana citũ itikanacoke kwĩrira. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na thutha wa riboti ĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini tũrĩhe mbirũ cigana ũna no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inooro TV. Ndũgathiĩ kũraya. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra, magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Usikubali viwa vijeshi wa kuangamize. Waangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya fall armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Mahinda nĩ maritũ na nĩkĩo rĩmwe twendaga mũrata wa gũtũkwamũra. Ithuĩ Lloyds Capital tũkũheaga loan against title deed yaku na mathaa 72 tu. Tũgakũhe nginyagia mũigana wa milioni 25 kũringana na value ya mũgũnda waku. Tũhũrĩre thimũ kũrĩ 0757 630 630 0757 630 630. Wabici nĩ Juja City Mall, ngoroba ya kerĩ. Kwĩgĩra nyita na guoko ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 287 hash. Umenye ceki ĩno na ndikwagĩrĩire nĩ gũkũnyugutĩra. Kwagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩkũgũtha nayo ũthiũ wega biũ. No menye ũngĩenda njĩke ũguo no njĩke. Wanaigua kunyakunyo ukamenya ĩyo nĩ ngita, na waigua ngita ukamenya ũcio nĩ mũgithi. Oh yes. Nyitanagĩra na niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri. Nani mwingine wewe? O mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro TV na Inoro FM, tũgathũngũtha tũkaina mũgithi, ũgakena na ũgakoma ũnogete nĩ ũndũ ũrĩa tũkũinĩire mũgithi. Na Friday ĩno tũrakũrehera na kana rĩrĩa ĩ mũng'etho thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM. Tupatane nduthi sana sana. No ndeto cia gũtũma mũthenya ũthirathire. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Ngucanio gatagatĩ ga thirikari cia kaunti na thirikari nene waki-inĩ wa barabara cia matũra waya gũtiga mũingĩ wa matũra hatĩka-inĩ ya kwaga gũkinyĩrwo nĩ ũtungata ũrĩa gũbatiĩ, kuona barabara imwe nĩ irũgamĩte. Aikari a matũra ngũrani Kĩrĩnyaga maroneka kũhinyĩrĩrĩka ũkui-inĩ, kuona kwa mũhiano mbeca iria irĩhagwo nĩ arĩmi thikimu-inĩ rĩu ihũthĩkaga waki-inĩ wa barabara toria kwarĩ na hau kabere. Mwandĩki witũ wa mohoro Boni wa Thuku arĩ na riboti makĩria. Gũthũka kwa barabara nyingĩ cia matũra na iria ikoragwo rungu rwa thirikari cia matũra kwaiya gwakĩrĩria inene, kuona atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu gũtikoretwo na mĩhang'o mĩingĩ ya waki wa barabara matũra-inĩ. Na ngauga barabara icio mbeca icio nĩ icokio, tondũ rĩu tũkuona thĩna mũingĩ mũno, tondũ development itũ ĩkoragwo ĩ mbeca nini mũno. Tũtingĩhota gwaka barabara tũcoke kũhota gwĩka maũndũ marĩa mothe mandivovirwo. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kanjũ ya magavana gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na mũbango wothe wa kũmatunyũkithia mbeca ici. Thirikari national government Ĩcokerie NIB mbeca ciao nĩgetha ihote kũruta wĩra ground, kana moke matũthondekere barabara. Ithuĩ twĩna bata na barabara, tũtirĩ bata na maũndũ maingĩ, tũtirĩ bata na mbeca, no meke atĩ. Alafu nĩ tũrigagwo nĩkĩ KTDA yathiĩ kũrĩa, andũ a macani matirĩhaga mbeca cia KTDA. Ũngĩkorwo barabara ibia no maria ĩ wana ithu megũkĩthondekera mabuti kũ? Nĩkĩo ũrona marĩte mabuti nginya rami-inĩ, andũ mana gũkũ nja ma Meru makĩhĩtũkĩra rami-inĩ makoreka andũ mamwe mabiana atĩa, no yana ithu megũkĩthikũ mekwanĩkĩra mabuti kũ na barabara nĩ ciakĩthũkire. Na kwa mũhiano gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, barabara iria ikoretwo igĩthondekwo nĩ rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ itikoretwo igĩkinya ũndũ ũrĩa ũrarũgamia mĩhang'o yothe ya ũkui mwena ũyũ. Barabara cia kũrĩa mũcere-inĩ nĩ ciathũkire. Andũ arĩa metagwo water users, ũmũthĩ ona ũngĩthiĩ ũmũrie mbeca iria andũ marutaga ithiaga na kũ ndangĩmenya, tondũ system ĩrĩa njerũ ya thirikari ĩno ya Kenya Kwanza yoigire tũrĩhage mbeca na nyamũ ĩyo ĩretwo e-citizen. Koguo gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ĩrathiĩ kũrĩa obici-inĩ cia National Irrigation Authority kũrĩa Wang'uru, mbeca ciothe warĩha iratwarwo treasury. Arĩmi na aikari magĩteta nĩ gũthiĩ na mbere na gũthũka gwa barabara ici na iria morĩtie icarĩrio kĩhonia narua ta ũrĩa kwahotekeka. Twĩna thĩna mũno nĩ ũndũ wa barabara citũ, nĩ ũndũ kũrĩa tũraruta mũcere, tũrutaga mũcere na mbeca nyingĩ mũno, nĩ ũndũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrahũthĩra ciringi 800 kũruta ikonia rĩmwe kũiga barabara. Kwaga gwa kũrekererio gwa kĩgĩna kĩa waki wa barabara cia matũũra nĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgia mũingĩ oro hamwe na atongoria makiuga atĩ rĩu ũthii wa na mbere wĩgiĩ barabara nĩ ũgũkorwo ũgĩcoka na thutha na gĩkĩro kĩnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tukihugukira ciĩgiĩ ũgitĩri, Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ ahete mũkana endia a ndawa cia kũrebia, akiuga maabitha a kũiga ũgitĩri no megũthiĩ na mbere na kũhĩtana na arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere biacara ĩno kaũntĩ-inĩ ya Isiolo. Birigiceni-inĩ ĩrĩa ĩratwarithio na mbere mwena ũcio ya Operation Maliza Jangiri, Murkomen augĩte gũkinyĩria rĩu nĩ mahotete kũhithũkia mĩcinga, rithathi oro hamwe na ndawa cia kũrebia iria ikoretwo ikĩhũthĩka nĩ itoi icigo-inĩ cia Malti na Shaba kaũntĩ-inĩ ĩyo. Erĩte aikari ona atongoria gĩcigo-inĩ kĩu manyitanĩre na maabitha arĩa maratwarithia na mbere mĩhang'o ĩno na nĩguo kũhũrana na ekinaĩ aya arĩa arauga matuĩte kaũntĩ ĩno ya Isiolo kĩmamo kĩa wĩkinaĩ. After Mombasa, Nairobi, Isiolo is the third most affected city when it comes, or town when it comes to the questions of drugs. Basically because this is a route and this is where the traffickers meet, and there is a conglomeration of all kinds of drugs here, which is basically coming from the porous borders in our neighboring countries. And this is an issue that we have been focusing on together with human trafficking. As you know, in Operation Ondoa Jangili, Furusha Walifu from this area. Tũgĩthiĩ na mbere, arĩa maikaraga mũhuro wa ndemu cia Seven Forks nĩ morĩtio gũthamĩra kũndũ kwambatĩru kuona ndemu ici nĩ cihũrĩte na cia kuna na gũcũngĩrĩria hathara. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mwandĩki mũkaru wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Alex Wachira, ũrĩa ugĩte atĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya na Aberdare nĩyo ĩtũmĩte ndemu ici cihũre. Rĩu thirikari yugĩte kwĩna ũgwati wa maĩ maya kuna thutha wa ndemu ya mũthia ya Kĩambere kũihũra. Thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Tana, ĩkiuga mũiyũro ũyũ waya gũthararia mĩikarĩre yao. Spilling in Masinga is okay. We allow spilling on Masinga is okay because we have Kamburu downstream that will hold a little bit. We have Kindaruma, we have Gitaro. And then now we have the last standing goalkeeper who is at the moment, who is Kiambere. And when now spilling started in Kiambere, then we have to issue a second alert because Kengen had already issued original alert. Now we have to raise the alarm warning. We have to ring the bells and tell the people downstream that now the goalkeeper is no longer holding the water, and the water now is moving south. As a matter of fact, it takes about 3 days for the river to, for the water to get to Garissa. So by tomorrow evening, we are expecting that water should be in Garissa, and latest by Saturday morning should be in Tana River. So at least this gives adequate warning. Mweri wetano ukoragwo uri wa gwicurania ciĩgiĩ thĩna wa meciria na rũhonge rwa ũkuui wa nduthi rũkuĩte kĩhĩri kĩa andũ arĩa mahatĩkagwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ rĩrĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩra ũyũ. Ũthuthuria wa mĩhang'o kana ũthuthuria wa ng'ano cia nduthi ũkĩonania aingĩ a atwarithia aya a nduthi nĩ mathinĩkaga kumana na mathĩna ngũrani marĩa hihi matendaga kwĩitũrũra kũrĩ arunao, makĩria mũno mbara cia kĩmũciĩ, ngombo, kwendanĩria guoya na mamwe ma marĩa manatũma mekore magĩka maũndũ matekwĩrĩgĩrĩire. Julius Karĩithi wa Mũnene nĩ aunanĩire njũng'wa na atwarithia a nduthi arĩa meitũrũrĩte tabarĩra-inĩ itũ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na gũtitika mũrigo mũnene wa thĩna wa meciria ũrĩa ũrahutia andũ a ikĩro ciothe, na ikĩro-inĩ ici nduthi itiagĩte kũhutio, amu ona makĩonekanaga marĩ na ũcamba mũnene wĩra-inĩ wao, atwarithia a nduthi no matũngagwo nĩ mathĩna ma meciria. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Ũthuthuria ũrĩa wekĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ WHO mwaka mũthiru wonanĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 mĩthiru thĩna wa meciria wambatĩte na gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana bũrũri-inĩ, na mũndũ ũmwe gatagatĩ ka 8 arĩ na thĩna wa meciria gwĩkinyĩria mwaka wa 2019. Wĩra ũyũ rĩngĩ mũndũ nĩ angĩararirie rĩngĩ tuge onokorwo nĩ 1800 1500 kũringana na harĩa ũrĩ. Ũmũthĩ kũngĩkorwo wonaga nuthu ya mbeca icio rĩ, nĩ ũndũ maguta nĩ mathire igũrũ rĩ, nĩ ũndũ indo ici igũrũ rĩ, nĩ kuga atĩ ndũngĩhota kũhingia maũndũ marĩa wĩnamo. Ndũngĩnjĩra nama nama mũndũ ũcio atĩ nĩwe o ũcio ũmwe nĩwe ũraruta maũndũ macio mothe atĩ na nĩ arehokwo atĩ akorwo na meciria mega. Rĩngĩ nĩ ũkoraga mũtwarithia wa nduthi akiuma gwake mũciĩ ena challenges cia kumia gwake mũciĩ, akiuma hau rĩngĩ nĩ athire akua tũmakara na hau oka acemania na mũthigari anyitwo, ningĩ akiuma kũrekio nĩ mũthigari oka anyitwo ningĩ nĩ mũndũ wa kanjũ. Ũguo nĩ challenges cirakorwo igĩface mũndũ wa nduthi mũno. Mũndũ wa nduthi ena meciria, ona nĩ ũkoraga rĩmwe ũroka kũmũria twende stage fulani agakwarĩria ũru, kana ũgakoraga ena pressure, ũgakora nĩ marũire, ũgakora ũngĩ nĩ ararumana irima-inĩ. Ti kwenda gwake nĩ gũkorwo maũndũ ũrĩa mamũtindĩkĩte. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wona mũndũ nginya ona athii aya tũkuaga no ũkoraga amwe mena pressure. Makĩria mũno accident iria nyingĩ nyonete cigĩkĩka rĩ, ciĩkĩte nĩ ũndũ wa meciria. Rĩngĩ ũgakora mũndũ nĩ anyuire njohi nĩ ũndũ wa meciria, akorwo atagũkorwo e kĩabu barabara. Ũthuthuria ũyũ oho ũkĩonania gĩcunjĩ gĩa 10.3 kĩa Akenya marĩ na thĩna wa meciria na wa kũmakania, gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kĩa Akenya arĩa marĩ na thĩna wa meciria matihotaga gũkinyĩra motungata na kũmenya marĩ na thĩna ũyũ kumana na itũmi ngũrani. Ndeto ĩrĩa ĩraiga bũrũri ratiri-inĩ ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũhoma. Akorwo ndĩrĩ na karũni rĩ, nĩkambia kũremerera. Akorwo ndĩrarĩ na mburoti ndĩrarĩhaga na rũni, ngambia gũthĩnio na gũkũ thutha ngerwo twakũhe thikũ cigana ũna tũke tũgũtahe. Na nona mbere nĩndĩrahotaga gũtwarana na makinya marĩa ngathiĩ ndĩhĩte. Bengi nayo ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ gwathũkire na gũkũ, ũrĩa ũroka gũgũtunyana rĩngĩ nĩũratindĩkĩte, ũgatigia tũnini, ũratunywo na ũtigĩtie tũu tũnini. Na koguo andũ a nduthi matingĩkĩaga matingĩkĩaga gũkĩita, matingĩkĩaga gũkĩũraga, gũkĩũraga, matingĩkĩaga gũgĩthũka meciria tondũ mũndũ kĩrĩa aronaga ndarona. Jeshi ya nduthi matũũra-inĩ marĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa maragerera mathĩna ma meciria, ĩndĩ makaremwo nĩ kwĩyaria na makĩaria na ng'ano cia nduthi. Marauga thogora wa mũtũrĩre nĩ thĩna ũmwe ũcangĩire aingĩ ao gũtitika mũrigo wa meciria na ona gũcũngĩrĩria amwe kwĩruta muoyo kana kũgwatwo nĩ mathĩna mangĩ rĩrĩa maga gũkinyanĩria mabata mao na ma bamĩrĩ ciao. Tondũ wona ta rĩu mũndũ amenyerete gũkorwo nĩ arahotaga kũgũrĩra mwana itunda rĩ, karia maita maingĩ rĩ, ũgacoka ũgakorwo o rĩmwe nĩ guoka atĩrĩ ndwahota kũinũka na kamũgate kau, ũgakora mũtumia nake rĩngĩ rĩ ndara understand tondũ nake rĩngĩ rĩ ndararĩ wĩra, na rĩu ona nĩ hĩndĩ wagĩte makĩria kana twĩ barũa tũrĩa arathiaga rĩ tũgathira, koguo kĩrĩa nake arahotaga gũkũnyitĩrĩra rĩ akaremwo. Koguo we nĩwe breadwinner wĩ wika, na we nawe kũrĩa ũthire gwetha nĩ wagire tondũ mawĩra mau tũrahutania ithuothe. Mbara na haranio cia kĩmũciĩ onacio nĩ igwetanĩtio na mathĩna maya, na matũngana thitĩnji-inĩ nĩ anini tu mahotaga kwaranĩria nĩguo kũhũthahũthia meciria. Macũngĩrĩro nĩ matua marũrũ marĩa macokaga kũmatũnga kana bamĩrĩ ciao. Ũhoro wĩgiĩ defilement, maũndũ macio nĩ tũrabatara tũrorerwo mũno tondũ ũrakora mũndũ wa nduthi ndarĩ mahĩtia, rĩngĩ nĩ wĩra aheirwo, Rĩngĩ kairĩtu gokire gekĩgĩrĩria kũrĩ we. Maũndũ macio matua kũrorwo, marorwo na mĩena yerĩ, tũtige gũkomeria mwana wa kahĩĩ, tondũ rĩrĩa tũgũkomeria mwana wa kahĩĩ nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ tũthirĩte. Andũ arĩa tũrutithanagia wĩra nao nĩ tũmaragĩria mũno, tũkamarĩria mũno, especially andũ aya anini maraingĩra nduthi-inĩ. Nĩ tũngĩhoya ona thirikari ĩgĩtũkiragĩrĩria rĩ, ĩtũkirĩrĩrie nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ aingĩ matirĩ na indo iria cirabatarĩkania, mũndũ ũcio arakua ehũgĩte, na rĩngĩ nduthi nĩ ya rũni. Mũcongoirano na mũhũthio gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi rĩrĩa marĩ thitĩnji-inĩ nĩ ũtũmaga amwe ao memene na kũremwo nĩ wĩra wa nduthi. Mathĩna mangĩ mũndũ ndangĩyaria tondũ ndarĩ na kamweke ga kwĩyaria, no hĩndĩ ĩrĩa ona kamweke ta thirikari yatũrehera kamweke kau ĩ, no tũhote nginya gũcenjia. Hamwe na maya, ngombo iria atwarithia a nduthi matitikĩte na kũremwo kũrĩha makĩria cia nduthi, bithi cia ciana ona gwata ngombo cia gũbacĩrĩra maũndũ ma hi na hi icangagĩra hanene mathĩna-inĩ marĩa macokaga kũmba meciria-inĩ ma atwarithia a nduthi. SACCOs ici rĩngĩ na rĩngĩ nĩ irathiĩ ikaritũhĩra andũ a nduthi, na rĩngĩ ona ti kũmaritũhĩra nĩ kwaga rĩngĩ know how ya ũrĩa SACCOs icio cirĩnjĩstagwo. Ũguo nĩ tũkwenda kũria His Excellency Kithure Kindiki a make sure mena mami mwega Honorable Faith Gitau atĩ nĩ mahota kũ empower andũ aya a nduthi na kũmatwarithia kĩrathi gĩa gũthomera ũhoro wĩgiĩ SACCOs nĩgetha mahote gũka gũthondeka SACCOs nyingĩ ground, tondũ through SACCOs noho ũngĩhota gũkinyĩra nginya mwananchi na ũhote gũkinyĩra mũtwarithia wa nduthi ũrĩa wĩ kũrĩa grassroots. Thirikari na honge ingĩ igĩthugunda gũthomithania ciĩgiĩ thĩna wa meciria, nduthi itibatiĩ gũtigwo na thutha, kuona nocio itungatagĩra mũingĩ, na rĩrĩa mũtwarithia wa nduthi aritũhĩrwo nĩ meciria no ũhũthũ gũcũngĩrĩria mũtino wa barabara. Okorwo nĩ ta shade ikorwo ciĩkĩrĩtwo kũu matũũra-inĩ, okorwo nĩ ta yani tũkorwo na license, thirikari ĩtũhe license na insurance, tũkorwo tũgĩteithĩrĩrio kũgata na tũreherwo ũtungata ũcio wa insurance yaku. Ũguo ũrĩa ingĩanjia andũ aya angĩ a boda boda nĩ kũmera atĩ wona challenges igĩkũgũmĩra, ndawa ti kwĩita, ndawa ti kũnyua ndawa, ndawa nĩ gũshare ũndũ ũrĩa ũragũthumbũra na andũ aya angĩ, na nĩgetha ũhote gũteithĩka. Ng'ano cia nduthi kuma Kĩbĩbĩri, kaunti-inĩ ya Nyandarũa, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Nĩ ngatho mũno Julius Karĩithi nĩ tondũ wa riboti ĩyo, tũgakĩhoka andũ a nduthi nĩ makorwo magĩkĩigua bata wa kwĩyaria. Na thutha wa riboti ĩyo, kwa ihinda rĩrĩ tũgũikĩria oro hanini, no tũgĩcokereria tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya iharo-inĩ. Ndũgathiĩ kũraya. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hũra mbica wakĩte mũciĩ kĩrorerwa, handũ hahoreru na hatarĩ na manegene, handũ ũrĩguthũkaga gũikara we hamwe na bamĩrĩ yaku na magagũkenera. Nĩkĩo bengi ya HFC makũreheire Sagana Residences mwena wa Maragua Ridge. Broti ici nĩ cia mũigana wa quarter of an acre na ciĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ kũrigania na Sagana Getaway Resort. Nĩ ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi, koguo no ũguthũkage wikendi ona kana ũgĩthiĩ wĩra mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, barabara cia maramu na makĩria kwĩna nyũmba icoretwo ũcagũre ĩrĩa ũkwenda gwaka. Broti nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 2.5 na bengi ya HFC nĩ ĩrakũnengera ngombo ũrĩhage kahora kahora. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Jumamothi nĩ tarĩki 17 mweri ũyũ, arĩria ngoro cianyu na meciria, mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Ũrĩa mũndũ eciragia na ngoro yake, ũguo nĩguo mũndũ akoragwo atariĩ. Koguo ũngĩciria wĩ mũthĩni, We wĩ mũthĩni. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Nĩ Jumamothi ya tarĩki 17 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Amigard, Amigard, Amigard. Mũrĩmi wa mbembe, ndawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra mbembe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigard nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigard Agrovet-inĩ rĩrĩa hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigard kutoka Farmfix Africa, dawa kamili dhidi ya fall armyworm. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wanaigua rũgambo rũu ũkamenya nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ nĩ thingatĩtwo gwĩthema mĩtugo ya ũnyui wa njohi ona ũhũthĩri wa ndawa ngananie. Gĩkundi kĩa Lipa Likes rĩu gĩkĩhũthĩra mũthako wa pool nĩguo kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ mathomo-inĩ ma kũmaguna. Gĩkundi gĩkĩ kĩnyitanĩire na nduka ya Quickmart kũhe mbeũ njĩthĩ mathomo maya ma kĩmũtũrĩre marĩa mekũmateithĩrĩria makĩria mũno rũciũ-inĩ rwao. Macagũrĩte mũthako wa pool kuona nĩ ũbataraga mũthaki gũkorwo na ũkindĩrĩku na gwĩbanga wega kĩhakiri mbere ya ĩtuĩte kana atuĩte itua ũrĩa egũthithia kandi ciake. Mĩhang'o ĩno ĩratanywo kwambĩrĩria kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ ũnyui mũnene wa njohi harĩ mbeũ njĩthĩ. Maũndũ maya ma drugs na nĩmo maũndũ marĩa marehete manene mũno thĩna anake. Rĩu tugĩte atĩrĩrĩ, ithuĩ ta athaki a puru rĩ, tũhũthĩre mũthako wa puru nĩgetha ũhote kũruta maũndũ maya mothe. Tũrarehe nginya puru kanitha-inĩ. Ta rĩu tũrathiĩte gwa Pastor T harĩa Limuru, tũrathakithia puru kanitha-inĩ. Ũraigua puru kanitha-inĩ, anake marakena, marambĩrĩria kuga atĩrĩ, nĩ kweri nĩ maĩ, niĩ ndĩ mwanake no thake puru ĩ, no ndaingĩra naingĩra mbarĩ, pastor nĩ agũka anjũria atĩrĩrĩ, we rĩ nĩkĩ ũreka? Koguo nĩ tũrauga atĩrĩ, puru tũrenda gũcitwara kũndũ guothe. Kocha wa timu ya KDF Elisha Aliwa aroiga nĩ matabanĩtie wĩharĩrĩria mũiganu wa kũmahe namba 5 ngucanio-inĩ cia gwetha namba 5 harĩ 8 rigi-inĩ ya mũthako wa volleyball, rigi-inĩ ya mũthako wa volleyball ya bũrũri ĩrĩa ĩgathakwo mũthenya wa rũciũ nginyagia kiumia kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Magatũngana na timu ya Kapa rũciũ thaa 7 na thutha ũcio mũthenya wa kiumia matũngane na timu ya Kenya Forest kana Trail Blazers. Mwena wa airĩtu Kenya Army magathaka na Post Bank rũciũ rũcinĩ, nao Prisons Nairobi mathake na KDF ya airĩtu. Na thutha wa riboti icio cia mathako hau niho tũgũkorwo tũgĩtirĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Ririkana wona ciahanda thaa 10 nĩngũkorwo ngĩcokereria haha nĩguo ngũmenyithie mangĩ maingĩ marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũmathĩra gũkũ kwa Inoro TV. Ngĩkwendithĩria mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart